mutikana tao Enigetomi Israeli matawa Etodone mareire thau Nakeka yake marekereria tho Eto akweya mathani Makena iye Rogendo-ine Edanagai more weroine Kage mundu kamwe Orania Mokagea na Naoge mutikana tao Eniona ithuerere tũrĩ rũgendo-inĩ Rogendo Ekora ng'aragu Magatũmaririkana Misiri Kũroaga gũtuĩka guothe-inĩ witũ na ithuĩ Rogendo-ine Endanagai mũrĩ werũ-inĩ Kage mundu kamwe Mwamũrania Kage naoge Gĩtũmi gĩa Isiraeli matawa Etodone Ĩire ire thau Nake Ngai akĩmarekereria thũ Eto akweya mathani Makena ithuĩ Rogendo-ine Endanagai mũrĩ werũ-inĩ Kage mundu kamwe morania Mũkagĩa na ũgĩ mũtikana tao Na inyuĩ managĩrĩria rũgendo-inĩ Endanagai more werũ-inĩ Mũkĩkagĩa mũndũ kamwe mũrania Kage naoge mutikana Hallelujah. Hallelujah. Amen. tweneana moko-inĩ maku mwathani macio maiyũrĩtwo nĩ hinya na makaiyũrwo nĩ ũhoti nĩgetha ũikaranie hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ kwambĩrĩria service ĩno ũtũtongorie na ũtũrĩithie na ũtũmenyithie wendo waku o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũikare thĩ gũcũkũra kwa ngwatanĩro ĩrĩa theru karatathi namba 7 rekei tũhoe ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na mo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe na gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe wa hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Maathani na njĩra nguhĩ na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire kũrĩ o na akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩ amacokeria ũhoro wega akĩmoria nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe. Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩrĩ, igua Isiraeli, Mwathani Ngai witũ rĩ, Mwathani nĩ ũmwe, na wenda Mwathani na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe na gwĩciria gwaku guothe. Narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Thara ya mũthenya, ithomo kuma kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa gĩkũrũ na injiri irũmanĩrĩre. Ende mbele, maana tunasema ende mbele, maana tunasema nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Ngai we wĩ hinya wa andũ arĩa othe makwĩhokete, ĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku mahoya maitũ, na tondũ wa ũrĩa ithuĩ ciana cia Adamu twagĩte hinya tũtingĩhota gwĩka ũndũ mwega ona ũrĩkũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe ũteithio wa wega waku nĩgetha tũkĩrũmĩrĩra maathani maku tũgũkenagie na maũndũ marĩa tũciragĩra na marĩa twĩkaga.
twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria mũrango ũcio wa 50 nyanjie mũhari wa 15 tũgĩkinyie 21. Kĩambĩrĩria mũrango wa 50 kwanjia mũhari wa 15. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua, makĩrana atĩrĩ, hihi rĩu Jusufu nĩegũitĩka gũtũthũra, erĩhĩrie ũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Magĩkĩrekeria Jusufu mũndũ amũhe ũhoro, makĩmwĩra ũũ, thoguo atanakua nĩathanire akiuga atĩrĩ, ĩrai Jusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao, ona rĩhia rĩao, nĩ ũndũ ti itherũ nĩmagwĩkire ũru. Tondũ ũcio rĩu twagũthaitha ũtũkirĩre, ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo, ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩgĩitĩka kũrĩra marĩa nake. Ariũ a ithe magĩgĩcoka magĩgĩthiĩ makĩĩgũithia thĩ mbere yake, makiuga ũũ, atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. Nake Jusufu akĩmeera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ rĩ, kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai? Inyuĩ-rĩ, mwacirĩire kũnjĩka ũũru, no rĩrĩ Ngai acirĩire ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Tondũ ũcio menyai mwĩtigĩre, nĩ niĩ ndĩrĩmũheaga irio cia kũrĩa, inyuĩ ene ona ciana cianyu. Agĩkĩmahoreria, akĩmarĩria ndeto njega. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Injiri tukumiona kuma injiri ya Luka mũrango wa 8 na tukwambĩrĩria gũthoma 26. Magĩgĩkinya bũrũri wa Agerasi ũrĩa ũringanĩte na Galili, nake oima marikabu akinyĩte thĩ, agĩtũngwo nĩ mũndũ woimĩte itũũra-inĩ na arĩ na ndaimono, na hĩndĩ ndaya nĩaikarĩte ategwĩkaga nguo, na ndatũũraga nyũmba, no gũtũũra atũire mbĩrĩra-inĩ. Nake ona Jesu agĩkaya akĩĩgũithia thĩ mbere yake, akĩanĩrĩra na mũgambo wĩ igũrũ mũno, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩmũũria atĩrĩ, twĩna ũhoro ũrĩkũ ithuĩ nawe, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Ndagũthaitha ndũkanyariire, nĩgũkorwo nĩathĩte ngoma ĩyo thũku atĩ yume thĩinĩ wa mũndũ ũcio, nĩ ũndũ kaingĩ nĩagwatagwo nĩyo, nĩarangagĩrĩrwo, akĩohagwo na mĩnyororo ona bĩngũ cia magũrũ, nake agatuaga igera iria ohetwo nacio, agatwarwo nĩ ndaimono ĩyo mawerũ-inĩ. Nake Jesu akĩmũũria atĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, njĩtagwo Legioni, nĩgũkorwo nĩagwatĩtwo nĩ ndaimono nyingĩ. Nacio igĩthaitha Jesu atĩ ndagaciathe ciume mũndũ ũcio itonye irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Na rĩrĩ, o kũu nĩ kwarĩ rũũru rwa
ngũrwe nyingĩ rwarĩithagio kĩrĩma-inĩ, nacio ndaimono ikĩmũthaitha aciĩtĩkĩrie igatonye ngũrwe icio, nake agĩciĩtĩkĩria. Nacio ndaimono igĩkiuma mũndũ ũcio igĩtonya ngũrwe, naruo rũũru rũkĩharũrũka handũ harĩ kĩgaragaro, rũkĩgwa iria-inĩ rũgĩitwo nĩ maaĩ. Nao arĩithi acio mona ũrĩa gwekirwo makĩũra, makĩheana ũhoro ũcio itũũra-inĩ ona mĩgũnda-inĩ. Nao andũ magĩkiuma kwao makone ũndũ ũcio, magĩkinya harĩ Jesũ, magĩkora mũndũ ũcio woimĩtwo nĩ ndaimono aikaire thĩ magũrũ-inĩ ma Jesũ, egwĩkĩte nguo, na agacoka kũũhĩga, magĩgĩtigĩra mũno. Na andũ arĩa monire ũhoro ũcio makĩmera ũrĩa mũndũ ũcio watũire agwatĩtwo nĩ ndaimono ahonirio. Nao andũ othe a bũrũri wa Agerasi na ng'ongo cia kũu makĩmũthaitha atĩ oime kũu kwao, nĩ ũndũ nĩ magwatĩtwo nĩ guoya mũnene. Nake akĩhaica marikabu agĩcoka na kũrĩa oimĩte. No rĩrĩ, mũndũ ũcio woimirwo nĩ ndaimono akĩmũthaitha atĩ areke maikare nake. Nowe Jesũ akĩmwĩra athiĩ, akiuga atĩrĩ, inũka kwanyu mũciĩ, wĩrane maũndũ macio manene Ngai agwĩkĩte. Nake agĩthiĩra akĩheana itũũra-inĩ rĩothe ũhoro wa maũndũ macio manene Jesũ amwĩkĩire. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte oro ũguo nĩ tũkumbũra maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ũndũ wa ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ithe witũ. Nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndũ na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. To mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ, no ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Tũikare thĩ. Mahinda maya nĩ tũkwenda, tondũ yuthi nĩ mũĩ nĩ ya mĩhang'o mĩingĩ, nĩguo mũthĩ na mĩhang'o mĩingĩ, na nĩ mekwendaga tũ dedicate macini ĩno maragũrire. Nĩ maragũrire generator nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa marenda gũthiĩ gũtungata na kũu nja, magĩthiĩ mohiki, rĩrĩa metĩtwo magongona-inĩ, maragũra generator igana macini ĩrĩa menayo. Aya ti andũ ahũthũ, yuthi tokai haha. Maraigire macini ĩrĩa mena, generator ĩrĩa menayo nĩ nini mũno, ndĩrahota gũ-service macini ĩrĩa menayo, na kũndũ ũguo nĩ maragũrire generator. No mũkorwo mũĩ ũndũ ũyũ, ici nĩ indo cia kanitha. Koguo cioka gũkũ, ithuĩ twabatario nĩcio no gũkua, kana tiguo? Kũndũ ũguo, wa mbere nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho, tondũ andũ aya nĩ monanĩtie kĩndũ gĩtagwo responsibility. Nĩ andũ mangĩhota kwĩyatha, na nĩ andũ marahota kũrora maũndũ makona nĩkĩĩ marabatara, nĩgetha magatiga gũcoka makoretwo magĩkombora generator. No rĩu nĩ marakinyire handũ marona gũkombora generator ti ũgĩ, kaba magũrĩte yao
nigetha magatia gukorwo na stress kundu oguo ni tukwenda kwamura generator ino niguo wira uria wi mbere yao mahote kuruta na riria mwina magongona tafadhali ya Kristiano yuthi ino itu macini njega muno ti utinda mwithi gucaria macini kawa ngware na kundu kuraihu rekei tu promote ngurubu ino kana itoguo koguo wagia no hiki wagia na igongona riu ino no disco tutangimitikirie thie koguo riu ungikorwo ni disco ndingithie no magongona macio mangi maria maringaine na ithu uria twitikitie twina freedom ya kumihuthira na tondu ni mekwihoete me handu marenda guthie ni ngumamurira ni mahitirie matinoka service ya githungu no ni tugukimiamurira haha nigetha macoke mathie ni mutiona ni marutite wira mwega koguo tukamenya kanitha witu wina atongoria a rucio niguo andu marahota kuona kiria kirabatarania na mageka uria kwagiriire rekei tuhoe ni tugugucokeria ngatho muno muno mwathani ni undu wa gikundi gitu ki andu ethi kanitha-ini uyu aria mwathani waheire meciria ma kugia na project iria ingimarehagire mbeca na niguo matigage gutura hindi ciothe madipendaga na muhothi uria uhothagwo kanitha-ini uyu na mwathani ukimahe meciria ma kugura public address system iria mathiete maki upgradeaga matina kwa matina na ni tugugucokeria ngatho tondu ni tuonete a sense of responsibility na riu mwathani tondu ni maragurire generator ino nigethe mateithie kuruta wira wao uria mekwenda kuruta twaguthaitha nigetha Ngai umahe kwihokeka muno muno makihandu indo ici ciothe nigetha macihandurage na wigiririki munene niguo cikare matuko maingi na imateithagie riu mwathani tondu ni mandatikite project ino twakuhoya nigetha mahingurire mirango far and wide na nigetha mahotage kurutithia iheo irio mahete wira irehage ugoci kuri ritwa riaku na ikarehe kirathimo ritwa-ini riaku na riu ni twamura generator ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Muriu na ria Ngai Roho Mutheru iroruta wira mwega wa kugocithagia ritwa ria Ngai thiini wa kanitha uyu ona itura-ini riri riothe na kuria kungi guothe ukamatuma tondu wa Jesu Kristo mwathani witu. Thank you muno muno wana youth ni undu wa wira mwega murutite na umane ati indo citu ciothe cia kanitha inengagirwo the people's warden niwe ucirumbuyagia na niwe ucirugamagirira koguo mungikaigua baristo akiuria generator kuri eri oria na authority ria ndamuhe umuthi itha wa njogu toka haha ene moyona kanitha ukihingurwo service ya kanitha inengagirwo people's warden riu kondu oguo we generator no ndungirigwo ni gutwarithia riu umitwarithie wonio ni yuthi kuri uguthi kuiga nigetha uragie kuri eri matigekage uria mekwenda yuthi thengio muno Ngai amurathime na mwike wega rumirirai warden haya kwaya ni njui ni renda kuina andu amugithomo gia githungu amwe ni marenda guthie koguo tumahe rutha nigetha nao magoce Ngai na rwimbo.
to appreciate kwaya na njĩra njega. Ngũcia nĩ mũraigua o ũrĩa kwaya rathiĩ kĩingĩhagia arũme, rwĩmbo nĩ rũrathiĩ rũkĩgĩaga cama, kana tiguo? Tondũ mĩgambo nĩ ĩrahota kũingĩrana wega, koguo kwaya mũthiĩ na mbere gwĩka fishing nĩ getha tũgĩe na athuri aingĩ mekũjoin kwaya praise and worship team, na mwĩtĩkĩre gwathĩka tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno, nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca, rũmwe rwa mahoya. Nĩkĩo ndamũ-put on notice oro tene mũtanoka igĩrĩ. Ona
Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ mwĩhokeku tawe gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ mwĩhokeku tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ mwĩhokeku tawe gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ mũhonania tawe gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ ũtwendete tawe gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ wĩna hinya tawe gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Ngai tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku na ũguo baba mwega ũthiĩte na mbere na gũtũmenyerera na ũgatũgitĩra na ũgatũĩka ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twaiga moko-inĩ maku baba tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku ona tũkiuga Jesũ mwega nĩ wagĩrĩire mahinda me mothe. Nĩkĩo twĩ mbere yaku baba mwega tũkĩraha wega waku tũgĩkwambararia tũgĩgũtĩĩa Jesũ mwega tũkinyitanĩra hamwe na andũ othe a igũrũ Mwathani athuri arĩa 24 na gĩkundi gĩothe kĩa araika Jehova gũkwambararia na tuge Jesũ mwega wĩ mwega mahinda me mothe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe wotũraga tene na tene kuma kĩambĩrĩria rĩu na no gũtũra kuo nginya tene na tene. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ ciaku na nĩ we baba mwega wĩkĩte magegania maya ũgatũhe mũthenya wa ũmũthĩ ũgatũgitĩra ũgatũtongoria ũgatũrũĩrĩra mbara nyingĩ Jehova Mwathani Ngai na ũgatũhotanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩkĩo nĩ tũkire Jesũ mwega gũgũcokeria ngatho na kuga baba mwega gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twakĩhoya Mwathani mwega wamũkĩre ngatho citũ wamũkĩre gĩtĩo na ũkumio Mwathani nĩ tondũ magegania maya baba mwega nĩ hinya waku na nĩwe wĩkĩte ũguo. Na tũgathiĩ na mbere na gũkũhoya mũthamaki mwega ũkĩrĩrĩrie gũtwarana hamwe na ithuĩ ũkĩrĩrĩrie Jehova Mwathani Ngai gũtũhũgũkĩra Jehova ũkĩrĩrĩrie gũtũtambũrũkĩria guoko gwaku gwĩtha ũtũkĩrĩrĩrie mũthamaki mwega na gũtwarĩra na ũtheri waku wa igũrũ gũtũtongoria gũtũhe indo iria ciothe tũrabatara Mwathani ona gũtũrũĩrĩra thĩinĩ wa mbara iria Mwathani Ngai twĩ thĩinĩ wacio. Gĩtĩkĩra baba mwega kũririkana arĩa arwaru ihinda-inĩ rĩrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩgetha Mwathani mwega ũtuĩke wa kũmahonia ũmatambũrũkĩrie guoko gwaku kwa ũhonio na nĩgetha ũhonio waku mũthamaki mwega ũmakinyĩre. Ona arĩa baba mwega marabatara kuongererwa hinya thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ twakũria Mwathani we mũheani wa hinya wĩtĩkĩre baba mwega kũmaririkana na kũmeka wega. Arĩa marabatara breakthrough ya finances Mwathani nĩ twakũria na ũmahe kĩgĩna ũmahe mawĩra ma kũruta mũthamaki mwega na nĩgetha ona maganage wega waku na ũtugi waku na hinya waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mwathani we nĩwe hinya witũ na nĩwe tũcũthagĩrĩria mahinda me mothe na gũtirĩ hĩndĩ Jehova Mwathani Ngai ũrĩ watũtiganĩria kana ũgatuĩka baba mwega nĩ ũkuona atĩ ndũkwenda gũtũiguĩra tha Mwathani. Na nĩkĩo Jesũ mwega tũtinogaga nĩ gũka mbere yaku Ngai
ukwambararia na gugutia na kuga Jehova Ngai nĩ tuonete hinya waku na nĩ tuonete ũtugi waku Mwathani. Gĩtĩkĩre ona ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai arĩa maracakaya nĩ tondũ wa andũ ao marĩkĩtie kũhurũka, ona o mongerere hinya thĩinĩ wa ngoro ciao Jesũ mwega. Nĩ twahona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ arĩa mangĩbatara hinya waku na thayũ waku Ngai wĩtĩkĩre kũmahe, na nĩgetha mĩciĩ itũ Jesũ mwega ĩikare ĩna ũtugi waku na ĩna thayũ waku ĩmenyereirwo nĩwe matukũ mothe Ngai. Matũũra maitũ namo nĩ tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku, tũgĩkũria Baba mwega na tũgĩikara kuo wĩtĩkĩre gũtwĩrathimĩra kuo, wĩtĩkĩre Jehova Ngai gũtũgitĩra, wĩtĩkĩre Baba mwega gũtheremia matũũra maitũ marĩa ũtũhete ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, na maũndũ marĩa Baba mwega mangĩkorwo magĩtwĩtĩra hinya wĩtĩkĩre Jehova Ngai gũtũhotanĩra. Nĩ twagwĩta mũhotani, twagwĩta hinya witũ na ũteithio witũ mahinda me mothe. Tũtingĩriganĩrwo Jehova Mwathani mwega na nĩ kũneana bũrũri witũ moko-inĩ maku. Tũgakũria Jehova Mwathani Ngai wĩtĩkĩre gũtũririkanĩra bũrũri wa Kenya ũyũ watũheire tũikarage kuo Mwathani na tũrĩagĩre kuo na tũkanyuagĩra kuo. Nĩ tũcoketie ngatho mũthamaki mwega kĩũmbe nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya, na tũgakũria mũthamaki mwega wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtwĩka wega. Tũkĩhoyaga mũthamaki mwega maũndũ marĩa maratũgĩtĩra hinya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, atĩ Ngai nĩ ũgũtũririkana na nĩ ũgũtũhotanĩra. Thũ cia Kenya mũthamaki mwega nĩcio rĩu twagithie hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Mĩbango yothe ya ũcio mũũru ya gũrehe gĩthagathago thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Mwathani Ngai nĩ ũtwanina. Ona mahinya macio meambararĩtie mũthamaki mwega ma kũnina ciana, ona makuoya mĩoyo ya andũ Baba mwega, nĩo rĩu twagithie hinya mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Twahoya mũthamaki wa ũtũũraga tene na tene, atĩ mahinya mothe marĩa mũthamaki mwega mekĩnyume cia ũthii wa na mbere wa bũrũri wa Kenya Ngai ũmagithie hinya. Ona mĩbango ĩrĩa yothe Jehova Mwathani Ngai ĩthondeketwo nĩ thũ cia Kenya Ngai nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmĩthararia, ũmĩagithie hinya mũthamaki mwega. Twatũma confusion in their camp, Almighty God, na nĩgetha mũthamaki mwega ũguo twatũheire Kenya tũtũũre kuo tũmenyereirwo nĩwe, ũtũgitĩire mũthamaki mwega thĩinĩ wa kona ciothe cia bũrũri witũ, no tũũre ũtũgitagĩra. Twanakuona mũthamaki mwega mĩaka mĩingĩ ũgĩtũririkana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai, no na rĩu no twĩtĩkĩtie Mwathani atĩ nĩ ũgũtũririkana Jehova Ngai, na nĩ ũgũtũhũgũkĩra na ũthiũ waku Mwathani, ũtũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwetha na wĩtĩkĩre gwĩka bũrũri ũyũ wega. Nĩ twahoya Mwathani ũtũhe atongoria magwĩtigĩrĩte. Nĩ twahoya Mwathani Ngai ũtũhe atongoria mena bata na andũ. Nĩ twahoya Mwathani ũtũhe atongoria mena bata na gĩtĩo Jesũ mwega. Na nĩ twahoya ũthiĩ na mbere ũgĩtũheaga atongoria mena ũmũndũ thĩinĩ wa ngoro ciao. Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre Baba mwega gũtũririkana na gũtũhingĩria maya nĩ manini mũno Mwathani Ngai maitho-inĩ maku. Ithuĩ no tũmone me manene, no harĩ we Jehova Ngai nĩ ũndũ mũnini, na tondũ nĩ tũgũcũthĩrĩirie na tũgakwĩhoka Ngai nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana ta bũrũri wa Kenya. Nĩ tũkũhoya Baba mwega igũrũ rĩa kanitha waku, tũgĩgũthaitha Mwathani Ngai wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũtũrathima kuo. Woya kanitha waku Mwathani ũcio wakwĩrĩire Ngai, na wĩtĩkĩre ngumo yaku Mwathani Ngai ĩthiĩ na mbere na gũtamba. Ririkana ndungata ciaku ũrĩa wĩtĩte, ũthiĩ na mbere Mwathani Ngai kũmahe hinya, kũmongerera ũũgĩ Baba, ona kũmahe hinya ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova marabatara hinya waku, na nĩgetha ona ũtheri waku Ngai ũtũranage hamwe nao, na nginya ona hĩndĩ ciothe ũgakoragwo wĩ hinya wao na ũteithio wao, na magakuonaga nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe nao. Gĩtĩkĩre kũririkana ndungata ciaku Ngai no ciĩke wega, na nĩgetha ona ngumo yaku ĩtambe guothe Baba mwega, no tũũre wĩ Ngai matukũ-inĩ maitũ mothe. Ngai rĩu nĩ tũgũikara thĩ tũigue kiugo gĩaku. Nĩ twakũria Ngai ũtwarĩrie thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha mũthamaki mwega tũthiĩ na mbere na kũmenya makĩria, ũgĩtuonagia maũndũ mathaka na mega mahithĩtwo thĩinĩ wa kiugo gĩaku Ngai, ona marĩa mahithĩtwo thĩinĩ wa ũthamaki waku. Na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũikarage tũgũcũthĩrĩirie na tũgakũkuhĩrĩria, tũgakũmenya makĩria Mwathani, na tũgathiĩ na mbere na gũgwĩtigĩra na gũgwathĩkĩra, na nĩgetha tũkonaga hinya waku na ũnene waku ũrĩa Baba mwega ũkoretwo wĩnaguo thĩinĩ wa ũthamaki waku. Gĩtwarĩrio mũndũ rita rĩake Ngai, ũtũmĩrĩrie, ũtũhe ũũgĩ Jehova Ngai,
utukanie kuria tumite wega-ini waku Jesu mwega no thie na mbere ugituonagereria kuria twagirwo gukinya makinya-ini maku tukurumirire na nigetha tugatuika andu mehokeku thiini wa miturire itu thiini wa utungata uria utuhete Jesu mwega tugitire utumenyerere utuhithe rungu rwa mathagu maku hari ucio muru atangituona uririkane ciana citu muthamaki mwega witikira baba mwega Ngai ciana citu itigatuike cia kwiyoni ucio muru no ni twaguthaitha muthamaki mwega wa uturaga tene na tene uririkane ciana citu Jesu mwega na njira ya magegania na nigetha baba mwega twikuganaga na twambaragia ritwa riaku Ngai ni tondu ni tuwe muthenya umwe wa mithenya ni turi na uhoro wa uhotani waku Ngai na hinya waku iguru ria miturire ya ciana citu twakimathiriria maundu mega muthamaki mwega ati ni marituika andu wehokeku Ngai na ni magatuika andu akwihokerwo maundu manene thiini wa bururi witu na thiini wa thi yothe mwathani na ni turi macuthagiria na tukoma na mwathani uria thiete na mbere na kumeka wega nogathie na mbere na kumatungatira gitikira baba mwega na itura ritu Ngai uturirikanira rio riri mwathani Ngai rithiete rigakuo muno ni uhoro wa njohi na ndawa cia kurevia Ngai ni twagweta iguru ria itura ritu mwathani na nigetha witikira guturirikana ni twahoya utheri waku Ngai twahoya mwaki wa roho mutheru Jesu mwega na nigetha ucine maundu maria mothe moru thiini wa itura ria Karura Ngai itikira baba mwega gutucinira maroho macio moru makwenda kunywa njohi na maithira igana mwathani maroho macio makunywa bangi maroho macio makunywa ndawa cia kurevia mwathani Ngai ona maroho macio magwika maundu maria matagiriire tweneana itura ritu moko-ini maku twaguthaitha muthamaki mwega wa uturaga na tene uturirikane no turore na ritho ria tha mwathani Ngai na hinya waku mwathani Jehova ni tukwenda kuona thiini wa itura ritu ria Karura Ngai itikira gutugitira gutumenyerera ona tukahoya iguru ria bara ino mwathani Ngai utuhete ni twakuria witikire Jesu mwega kumiririkana na nigetha ona ria tugukira thiini wa bara yo mwathani ugatumenyagirira na ugatugitira Jesu mwega itikira baba mwega bara yo ndigatuike ati ni gucoketire andu angi muthamaki mwega na witikire Jesu mwega gutugitira na gutumenyerera tweiga moko-ini maku macio mehinya na moe kumenyerera nigetha ututurie wega-ini waku Ngai uturie utuhithite haku hahitharu muno na muico wa uhoro wothe tukonana nawe muthamaki mwega thiini wa cikaro iria wathire gututhondekera na ni wega-ini waku na murugo Jesu twahoya ona ningi twacokia ngatho macio mothe twakuhoya unge utuhingirie. Let us appreciate the Lord as we continue singing. The Lord has done us well. Ni egutuhe ni undu wa wega wake na ni undu wa utugi wake. Mahinda ma ni ngwenda ku invite our secretary nigetha atutware through the notices. Kanitha mwathani agoco ni muthenya ungi wa kiumia gia kana kia mweri wa 6 ni nguria kana kuri andu mangikorwo matucereire ugikorwo wi hau nduthoma na ithuĩ hindi ĩrĩa ĩngĩ urugame niguo tukunyite ũgeni. Kuroneka ta gutari ithuothe tuigue twi haria hagiriire nyumba-ini ya Ngai muthenya wa umuthi tunyititwo ũgeni ni area dean o hamwe na kiama gia kanitha ona aria maraturumirira online muigue mwi welcome. Kiumia kĩmbere itu ni twakorwo tugi celebrate birthday cia andu aria maciaritwo mweri wa 6 na o kiumia kĩmbere itu
nĩ tũgakorwo na itũũra rĩa Macedonia Cell Group nĩo magakorwo magĩtongoria service yerĩ, na nĩ mororio matithie thutha wa service nĩguo mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Na o mũthenya ũcio wa kiumia nĩ gũgakorwo na Mũkũi Dinary Choir Fellowship ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 8. Ũmũthĩ ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩmwĩra, nĩguo tuorĩtio nĩ mũtungatĩri tũke twĩharĩirie nĩguo tũheane indo citũ nĩguo tũhote kũrĩkĩrĩria quota ya archdiaconry, ya diocese na ya deanery. Nĩ tũrathiĩ na mbere na ũngania wa ihiga rĩa Mũchatha project, na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu. Igri service kiumia kĩahĩtũkire matũheire 19,000 na 380. Kikuyu service magĩtũhe 20,000 na 420, ciothe ciaturanĩrwo igoka 39,000 na 800. Ũmũthĩ ihiga tũkwĩrwo nĩ Isaac Maina. Tũthiĩ na mbere na kũhoera wĩra ũcio wa Mũchatha project. Na mũndũ ũngĩkorwo atigĩrĩirwo atarĩ oya ihiga no eyandĩkithie nĩguo tũmũhe kahinda kau. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maratwĩra fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Committee members ya Mothers Union nĩ marorio matithie thutha wa service. Kuma kama department nĩ maratũmenyithia ũmũthĩ kwĩna fellowship ya Karura Archdiaconry ya Kama kũrĩa Osins Gaciĩ kwambĩrĩria thaa 8. Athuri othe nĩ marorio mathiĩ nĩ ũndũ wa fellowship ĩyo. Na kuma Kama nĩ maratwĩra Kama week ĩkambĩrĩria mweri 7 July ĩrĩkire mweri 13 wa 7, nĩo magakorwo na service ya mweri 13 wa 7 mweri wa 7. Nĩ tũracokerio ngatho nĩ ũndũ wa indo citũ iria tũheanĩte nĩ ũndũ wa last mile. Harambee ĩyo nĩ yahanĩkire mũthenya wa kiumia, mũtungatĩri nĩ ekwaria ũhoro ũcio. Ũhoro wa DMA, kũrĩ indo iria ciendirio cia DMA, ũngĩkorwo wĩ hau ndwarĩhĩte kana nĩ watigĩtwo na thirĩ, no wone athuri a kanitha kana James Muturi niwe mũnene wa DMA. Kuma kwĩ Children Department nĩ maratũmenyithia training ya brigades no ĩrathiĩ na mbere, na mũthenya wa Juma nĩ ĩgakorwo kuo na ĩgathiĩ kũrĩa St. John's Kiambaa Juma rũcinĩ. Magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 1:30, na nĩ marorio magoka na ciringi 300, na aciari nĩ marorio makama-pakĩra snacks cia gũkua. Nĩ maracoka makera aciari arĩa mena ciana icio atĩ uniform ya kwamũrwo ĩrakinya 3,500, na icio citirĩ na iratũ. Na ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio mũno no wone mũnene wa Sunday school kana mwarimũ wothe wa Sunday school. Ngwatanĩro cia matũũra ihana toũ: Nazareth magathiĩ kwa John Thiru Jumaine thaa 10. Gariri tugacemania gwa Stephen Kariuki kana kwa Dino Jumaine thaa 10. Jerusalem megũthiĩ ũmũthĩ kwa Mina Wachaga kana wa Gathweri thaa 10. Bethlehem magathiĩ kwa Wakĩhanya Jumaine thaa 10. Macedonia magathiĩ kwa Paul Bogua kana wa Kipu Jumaine thaa 10. East Africa Revival nĩ irathiĩ na mbere kũrĩa St. Peter's Kĩrangarĩ ũmũthĩ. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo mahana toũ: imenyithia cia ikuũ. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Robert Ndirango Ngamau wa kuma Mũkũrwa-inĩ, Nyeri County. Robert Ndirango nĩ mũrũ wa nyina na Jane Gĩkonyo,
mutumia wa Muzi, na nĩ maracemania kũu Magomano Hotel. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa kũu kwao mũciĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia mũthenya. Family ya mũtigairĩ Reverend Paminas Kaba nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mami wao Neri Wambui Kaba, na maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao mũciĩ Gathiga Kĩhingo kwambĩrĩria thaa 9. Mahoya na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine na magakorwo St. Andrews Kĩhingo kwambĩrĩria thaa 5 thutha ahurũkio gwake mũciĩ kũgũretwo Bani Samuel Road. Nĩtũramenyithio gĩkuũ kĩa Royce wa Gesi Mũriũki wa kuma Mathĩra Nyĩrĩ, nĩ nyina wa Catherine Nyawĩra kana nyina wa Gathoni wa Dino, na mathiko magakorwo mũthenya wa Jumaa kũu kwao Nyĩrĩ, na Ngariri nĩkuo tũgacemania mũthenya wa Jumaine, na mũndũ wothe ũngĩenda gũkanoka nĩguo tũnyitanĩre na nyina wa Gathoni ona bamĩrĩ ĩyo. Twĩna pre-wedding twĩtĩirwo bamĩrĩ ya George Gatonye, Njoroge Gatonye, na arĩa marahanĩrĩria nĩ matwĩtĩte pre-wedding ya mwana wao James Gatonye Njoroge kiumia mweri 3 wa Mũgwanja kwao nĩ Gababa kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Kuma ACK St. Stephen Church Kĩhara nĩ matwĩtĩte mũthenya wa Sunday mweri 3 nĩ marakorwo na special church service, na o ĩrĩa ĩkoragwo Education Day, na nĩ magakorwo na ũngania wa mbeca nĩ ũndũ wa kũ-equip new laboratory ya Kĩhara Secondary School, na mena target ya milioni 2. Igongona rĩu rĩgakorwo kũu kanitha-inĩ, na andũ arĩa mathomagĩra kũu Kĩhara Secondary nĩ marorio makanyitanĩra nao. Marũa maya moimĩte kwĩ Vicar wa Kĩhara Parish. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma nao mo tũthiĩ na mbere na service. Rekei tu appreciate our secretary. Ngĩwelcome Isaac nĩgetha ũke o ihiga. Isaac akĩrĩkia arĩa nao mena tithe metĩkĩre gũkorwo makĩharĩria tuthiĩte. Kanitha mũrĩaga, amarĩtwa nĩ ũguo ndetwo Isaac Maina wa Njaũ. Mũthĩ nĩ niĩ ndĩroya ihiga, nĩ ibuku rĩa Ngai rĩrauga thĩinĩ wa Korintho wa mbere hau 15 coke ũthiĩ 58, kauga rutagai wĩra wa Mwathani hĩndĩ ciothe, nĩ gũkorwo wĩra ũrĩa mũrĩrutaga ndũgakorwo wĩ wa tũhũ onarĩ. Nĩkĩo tũramwĩtia ihiga nĩ ũndũ no tũkarĩhwo. Ndaikia rĩakwa.
rathimwo. Mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Ũrĩ niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gaturumeka. Rekei twambe twĩ appreciate tondũ tũtirĩ twanogio nĩ mũcaga. Na Gĩkũyũ kiugaga ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda, nĩguo tondũ tũtirĩ tũramerithia tũtitiga kũhanda. Tũgũthiĩ na mbere kũhanda twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ no ikũmera. Ndĩroiga ũguo nĩgetha andũ arĩa mena taithi moke nĩguo marehe taithi ciao. Makĩrehe taithi ciao, makĩrĩkia taithi, twĩna mũthenya wa kũrĩha kuota. Ithe wa Oscar nĩwe ũgũtũtongoria gĩkĩro-inĩ kĩu. Arĩa mena taithi tafadhali mwĩtĩkĩre gũka. Higa. Nĩguo tũkinyĩtie haha, ti-itherũ wĩ Ebeneza, owe ũtũhe hinya. Ngai tũhoe. Twakũgatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani rĩrĩa ũtũkinyĩirie rũcinĩ rwega. Thengiũ nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani. Moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgũcokeria ngatho Mwathani kumana na umithio wa mawĩra marĩa marathimĩte namo, me ma biacara, me ma kwandĩkwo mĩgũnda-inĩ yao, na kũngĩ kũingĩ Mwathani ũmarathimĩte meyonagĩra umithio kuo. Moka haha Mwathani mena icunjĩ ciao cia 10 na ngatho itiganĩte gũkwĩra nĩ wega. Tũkũmaneana moko-inĩ maku maiyũirwo nĩ tha, nĩgetha wone kuma ngoro-inĩ ciao Mwathani magĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Wĩtĩkĩre kũmarathima, ũrathime riumagarĩro na icokero rĩao, ũrathimage wĩra wa moko mao Mwathani. Tũkamahoera ihoya rĩothe marũgamĩtie mbere-inĩ gĩtĩ gĩaku gĩa tha, wĩtĩkĩre kũmahingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Yũkia iheo ici rĩu moka nacio Mwathani ũcirathime, na ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai wa gũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno na makĩria. Nao mabataro mao nĩ moko-inĩ maku. Tũkũmahoera nĩgetha ũmakũmĩre cianangi, ũmeheranĩrie na maũru mothe, ũmeheranĩrie na memenyi, na twa-declare aya nĩ aku arathime. Tũraugĩte thĩinĩ wa Mathayo 7 mũhari wa 7. Tũkũhoera ndungata ici ciaku Ngai, mahoya ũkamahe. Maringaringa mũrango waku Ngai nĩ tondũ wa mabataro matiganĩte Mwathani ũkamahingĩria nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Mama thiũthiũ waku Ngai reke magakuonaga, na wĩhokeku waku Ngai ũtũre wĩ igũrũ rĩao. Ũromarathima hamwe na mĩciĩ yao na ciana ciao, na Mwathani ũthiĩ na mbere kũmatuga na kũmatongia ngoro ciao, mĩĩrĩ na meciria, na matũre marĩ aku Ngai, tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Ũrokĩmahingĩria rĩu mabataro mao, ũthiĩ na mbere kũmeka wega na kũmarĩithia kũrĩa kwĩ nyeki nduru, ũmagitagĩre ũmakũmĩre maũru mothe, na nĩgetha ũmeke wega. Arĩa arwaru Ngai twamahoera kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa makoretwo me hatĩka-inĩ itiganĩte, Mwathani wĩtĩkĩre kũmonekanĩra ona kũmateithia nĩ tondũ we nĩwe mwĩhokeku mũrata wa ma ũtatiganagĩria ndungata ciaku ta ũrĩa ugaga.
ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩ ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Gitagĩra aya no mamenyagĩre hĩndĩ ciothe, rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Ingehota gũtarĩria, ingehota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ingehota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Rĩu nĩ ngwenda kũ-invite ithe wa Oscar nĩgetha nake atũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Kanitha mũrĩega, kanitha mũrĩega, mwathani agocwo. Nĩ hakinya harĩa tugaga atĩ nĩ tũkaruta mbeca tũrĩhe kĩgeri kĩu. Nĩ mũĩ ti ithuĩ iki tũtuagĩrwo kĩgeri thĩinĩ wa diocese ya Mount Kenya South. Kwĩna parishes 100 plus na othe nĩ matuagĩrwo kĩgeri ta kĩu. Amwe nĩ mamakaga na makainaina, no ithuĩ tũtiramaka nĩ tondũ nĩ tũkũruta mbeca icio na nĩ tũkũhingia. Na ndĩmwĩre atĩ nĩ gũkinyaga hĩndĩ mũcemanio ũgetanwo wa atongoria a maparis, mũno makĩria vicars, na rĩrĩa mathiĩ handũ hau amwe maikaraga mainamĩtie gĩthithi ũguo, tondũ marĩtwa nĩ mathomagwo ma andũ arĩa marutĩte kĩgeri na arĩa matarutĩte. Rĩu witũ ndarĩ hingo akainamĩrĩria gwĩka ũthiũ ũguo kũu mũcemanio-inĩ, nĩ tondũ tũkũruta mbeca icio ũmũthĩ, na ti nyingĩ, nĩ kĩndũ 1.7 million, na ingĩ aici manakorwo na kĩndũ ta kĩu. Rĩu ũmũthĩ tũkũruta twĩkĩre haha, na nĩgetha rũciũ tũroke gũthiĩ kũrĩha kĩgeri kĩu. Ĩtĩkĩrai mũke, nĩ mũngĩambĩrĩirie gũka, tondũ niĩ ndambĩrĩria nĩ ndekĩra hau. Kwaya rwĩmbo rwa gũtũtongoria. Hota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, ndinyekĩte magegania. Ũka wĩna wĩtĩkio nĩ tũrahingia mbeca icio mũthenya wa ũmũthĩ na ũrũme mũingĩ. Thank you. Ndikũgweta iria mũndũ arute kĩrĩa gĩothe atuĩte nĩ ekũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you my brother. Thiĩ na mbere kũina rwĩmbo, nĩ wĩkĩte magegania. Thank you, thank you. God bless you. Ũrĩa ũngĩenda kũrĩha na M-Pesa, studio twĩkĩrĩre pay bill, na arĩa mekũrĩha na M-Pesa hau wandĩke nĩ cia kĩgeri nĩgetha itigathi kũndũ kũngĩ ithi kĩgeri-inĩ gĩkĩ. Studio twĩkĩrĩre namba ĩyo. Magegania twĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Good, thank you, mwalimu. Ũrĩa ũtokĩte nĩ oke, ona ũngĩenda gũcoka rĩa kerĩ, you are welcome. Thank you so much, and God
arathime guoko guothe gwatambũrũkio haha na wongererwo ingĩ nyingĩ na nĩgetha wĩkage ciĩko njega ta icio cia kũgocithia mwathani agocwo. Thank you. Rekei tu appreciate ithe wa Oscar. Umuthi rucine patron nĩ ekũnyandĩkĩire message. Mutigakiuge patron ndokaga na nĩ mwaiguire akĩra andũ magoka nĩgetha tũkarĩha kĩgeri, na nĩ atũmanire na ngiri ciake 50 na ngiri ciake 50 ciĩ thĩinĩ wa akaunti rĩrĩa, na Robert nĩ atũheire ngiri 100 kũndũ ũguo me hamwe na ithuĩ ona akorwo tũtiramona. Toguo ithe wa Oscar okorwo nĩ kũhũra rũhĩ hũra kĩa biũ. Thank you. Ũguo ithe wa Oscar gũtirĩ andũ matatuagĩrwo kĩgeri. Na rĩmwe njikarĩte ũguo ndĩ iki ngĩciria tondũ kamũrigo gaka gakoragwo kagwĩrĩire mũno kĩongozi. Ndĩreciragia hihi gũkũ kũrĩ andũ manakorwo marĩ a kanitha wa PCA. Na kanitha wa PCA nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtuanagĩrwo gĩtagwo kĩses. Thĩtiguo. Hĩndĩ ĩrĩa ceci yatuo yoyagwo ĩgathiĩ ĩkagaĩrwo members makagaĩrwo. Koguo gũtigakorwo na kũrania tũraruta mbia kũ, tondũ mũndũ wothe nĩ agaĩirwo kĩ? Nĩ agaĩirwo mbeca. Na ndĩrarorire ndĩrona korwo nĩ kũgaya twagaire kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, ithuothe tũrĩ andũ hihi ndĩreka ũguo twĩ 500 tũngĩagĩrĩirwo kũruta mũndũ 7,000 tu tũrĩkie kĩgeri na ũhoro tũnine. Githĩ kaũndũ kau togakorwo ge kahũthũ mũno? Rĩu ngwĩciria andũ no makĩaguo nĩ magathi makiumaga ũndũ-inĩ ũmwe magakinya ũndũ ũrĩa ũngĩ makawĩ options. No nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũtugaga na nĩ egũtwĩka wega, na mbeca ici mwaruta ũmũthĩ ona gũngĩkorwo gũtirĩ cukari, ici itingĩgũra cukari, na nĩ mũĩ ithuĩ twĩiga nĩguo twĩkaga. Koguo mũkorwo mũĩ atĩ mbeca iria mwaruta ũmũthĩ Jeni ndiroima gũkũ itarĩ na ceki, tondũ rũciũ nĩ ngathiĩ Kiambu, ndiroima gũkũ nayo ũnyandĩkĩire mbeca cia iria ciothe twaruta ũmũthĩ nĩgetha naguo wĩra ũcio ũhote gũthiĩ na mbere. Na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. No ta thiĩ ũkĩaragĩria ngoro yaku uge o 7,000 ithe ndiaruta 1,000 nĩ ngũheana ingĩ 6 na mũtũrĩre ũthiĩ mbere na tũtigũthĩna nĩ ũndũ wa kũheana nĩguo. Mũthenya wa Kiumia toguo kwerwo nĩ twathire Kiambu, na harambee ya Kiambu yabataraga ciringi mirioni 60 cikĩgwetwo ũguo cigwetagwo andũ makahauka. No ũndũ ũrĩa warĩ surprising, kwarutirwo ciringi mirioni 76 76 million ciarutirwo nĩ a Kristiano arĩa maikaraga bũrũri ũrĩkũ? Ũyũ wa Kenya. Githĩ ona ithuĩ tũtikĩrĩ part ya Kenya? Na nĩndĩramakirio mũno nĩ andũ metagwo cathedral, tondũ cathedral makoretwo magĩka harambee every week. Wiki ĩyo twathiaga kuo gwekĩtwo harambee nĩ cell group ĩmwe tu ta ya Jerusalem ĩkongania mirioni 3 ĩiki. The previous Sunday cell group ĩyo ĩngĩ ta ya Galili yekĩte harambee ĩkongania 2.5 ĩrĩ wika. Nĩ mũtirakĩona na andũ acio ithe matirĩ o Kenya? Ndĩrenda kuga atĩ ona ithuĩ no twĩke atĩa? No tũhote, kĩrĩa tũrabatara no kwĩĩtĩkĩra na tuge with God, yeah, we can make it. Koguo tũthiĩ tũkĩiguaga atĩ ithuĩ ti ithuĩ tũkwenda kũrigia, no nĩ tũkwenda gũthiĩ tũkĩgĩaga na hinya na tũkĩachivaga maũndũ marĩa tũkwenda. Ũhoro-inĩ ũcio wa extra mile, kwĩna kandi twaheanire na ciarĩ cia 1,000 na tũgĩkinyĩria Sunday nĩgetha tũthi Kiambu, mbeca icio nyingĩ ciacio itiacokete. Rĩu kĩrĩa twekire twathire tũkĩrũma mbeca iria twarĩ nacio kĩgĩna-inĩ, handũ ha tuonganĩrĩrie na ici tũkarĩhe kuota, tũgĩtwara Kiambu, tondũ andũ amwe arĩa makuire kandi matiacokirie. Ũngĩkorwo nĩ wakuire kandi na ndwacokirie, kindly ĩtĩkĩra ũcokie nĩgetha irima rĩu twenjire tũhote gwĩka atĩa? Tũhote kũrĩthinga. Kana hau ti hega? Ndakinyia hau njuge thengio mũno. Mũthenya wa Sunday warĩ wa Father's Day. Fathers mũrĩega? Fathers mũrĩega?
ndiramuigua muriega ringi muthenya wahanaga atia wari wa magegania ndi kuria ndari ndaiguire ngumo ati father iyuire kanitha father ire guku muthita ni irugame father yothe iguku ni irugame nie tondu ndiari kuo ri ndiari kuo niguo father iganaga uguo mwarimu father yahanaga uguo Sunday mari aingi riu ngwiciria ndawa ya father no kuheagwo githomo Sunday igoka gutongoria to ni monekana hindi ria mewira-ini meki mekuothe no ni wega muno tondu nderirwo kwari father aingi muno na ngwiciria ha baristo anjirite guku gukoragwo father ta 200 no na mutiakinyire 200 tondu ngacibũ iria twagũrire citiathirire na ciarĩ igana rĩa almost 150 but I want to thank God that you were there na ni mwarutire wĩra mwega muno rĩu rĩ kama father tutikioe jukumu tuthie twire muthuri ucio tokite Sunday ona Sunday kama no igakorwo ĩ wĩra Sunday kiumia thuri no mageka atia no magatongoria tondu tugaga thuri nĩ okay nĩo itugi na ngwiciria maundu mamwe ndubataraga kwirwo ihiga muigara rutire mbeca cigana Sunday ni rutire mbeca cigana kwa rutirwo 30 Sunday tondu service ya githungu yarutire 10,000 na ki 10,000 dai service ya gikuyu ikiruta 20 tondu kwari na mihuko ki kwari na mihuko miingi riu to uhoro wa mihuko kuingi hai ona gutungata na I was happy tondu mwarutire wira mwega muno na Ngai athie na mbere akimwikagira hinya na akimurathima no rekei twiriririe guthi kugira thuri acio ingi nigetha naguo kanitha witu ukorwo wi mwega but thank you very very much mwathani aromurathima ni mukama uri ku tari kuo Sunday na ni okire umuthi mufatha wari kuo Sunday utari kuo Sunday na ni okire no ucio tu mwarimu na ate nau o ne Simon no kihara ndirona kirahenia riu ndiramenyania riu inyuĩ tondu mutiari kuo Sunday githomo giki gikirika ni ngumuhenga civil tondu icio ciatigarire ni cianyu na kuoguo tondu mutiagikuire mundu ndakuire yake ni ikugirwo nigetha itanarikia service ndimuhe kiria keheanagwo muthenya ucio niguo thank you muno nitucoketie ngatho ni undu wa weheani wanyu ngiuga uguo kwina family roka gucokia ngatho na niyo ngwita riu ndungu na family yanyu mwitikire guka nigetha mutwarithie hau hangi kwaya tondu ndameta ndona mathie njari mutikeinage wakamuiria macokete
Tete guokanie ngome reria mokera icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩguonet wĩ mwega Jesu kĩamba rarĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndire na ndũingĩ kiuganie nĩguo nete ciama nene ũkĩringa ngĩciona gathurio kamahonokia atumia nake na airĩtu ũrogocwo mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩguo nete wĩ mwega Jesu kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene cũthĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ araiga tũtingĩtoria toria mĩrimũ mĩingĩ akarehe yagĩcacĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani agocwo. Ĩno nĩyo bamĩrĩ ya Waruo na tũkĩte kũrũgama mbere ya kĩgongona nĩ tondũ mwaka ũcio ũrathirire nĩ tũrakoretwo twĩna hatĩka nene mũno na ona tũkoretwo na hatĩka ĩyo tũtiagĩte kuona maũndũ Ngai atwĩkĩire na Ngai nĩatũrathimĩte na irathimo citiganĩte tũkona andũ makoretwo bamĩrĩ-inĩ itũ magakorwo me thibitarĩ na Ngai akamahotanĩra na akamahonia tũgakona mĩtino ya barabara na Ngai akagitĩra arĩa marĩ na ngari ĩyo koguo tũrona maũndũ tũngĩhota gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atwĩkĩire manene na koguo nĩkĩo tũka haha kũrũgama kĩgongona-inĩ area dean nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩire nĩ tũkũina rwĩmbo ndĩroragĩra igũrũ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ nduma ngoro yakwa ĩgakena yona riri wa Ngai aigire kũgĩe nduma aigire kũgĩe njata nĩguo rĩrĩa ndaciona ikamũgocitha iwe Ngai mwĩoneri oneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinya iwe Ngai mwĩoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhiga-inĩ rĩrĩa igũrũ kwĩ nduma njata ikaihũra igũrũ andũ othe makerorera wĩra waku Ngai na ithuĩ nĩtũgeragio nĩgetha we woneke twahotana tũkona we mwana witũ Ngai Ngai mwĩoneri na ma Ngai mwĩoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhiga-inĩ Ngai mwĩoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhiga-inĩ njũkĩra ikũrathe icoke ikũhũke mageria marĩ ruo hĩndĩ ĩrĩa tũragerio twageria twahotana tũiguaga gĩkeno tũhenagia meneme nĩatugita thabu ewe Ngai mwĩoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhiga-inĩ Ngai mwĩoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhiga-inĩ werire Iburahĩmu ũkĩmwonia njata igũrũ ũkĩmwĩra kaingĩha ta njata cia matu-inĩ nĩkĩonanie mũnyũmbi onagia ũhoro waku watũmire ngaciarwo kwa mbarĩ ya Jakubu Ngai mwĩoneri na ma Ngai mwĩoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhiga-inĩ Ngai mwĩoneri na ma Ngai mwĩoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhiga-inĩ
onakorwo kwa ngoma na gũkunũke ithima na gwaku kware mũno niĩ gwaku ndikaima onakorwo kwa ngoma na gũkunũke ithima na gwaku kware mũno niĩ gwaku ndikaima ewe Ngai mwĩyoneri na ma neri wanaire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ ewe Ngai mwĩyoneri na ma we Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ. Rekei tu appreciate family yo wega yatũririkania atĩ nĩ kũrĩ Ngai mwĩyoneri oneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ. Kwoguo rĩ ona ithuĩ kĩhinga kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo rĩ Jehova nĩ ararehe ndũrũme tondũ nĩ Ngai mwĩyoneri. Mũndũ wĩna kĩheo gĩake no ekĩre gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Wa Masawe we mwega ũrĩ okuo haya arĩa mekũiganĩra ha gũturia maru rĩ maturie maru. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgũtĩĩa mũno tondũ we nĩ wĩkĩte maũndũ manene marĩa ithuĩ tũtangĩhota gwĩka. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtihanagia na nĩwe wohaga ironda citũ. Mwaka ũrathirire famĩlĩ ĩno Mwathani nĩ yagereire ruo rũnene mũno rwa gĩkuũ na Jehova o magĩthinĩkana ta ũrĩa mũndũ wothe angĩthinĩkana ona rĩmwe makoria kaĩ wĩkũ. No nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ we nĩ ũgirĩtie maithori mothe maitho mao na magagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũmarũĩrĩire ũmarutĩte kwĩ ruo rwa gĩkuũ ũkamehereria ũhoro wa gũcakaya magacoka gũkena rĩngĩ. Nĩ gũkoretwo kwĩna ndwari ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno toguo moiga na tũrĩa ira na Ngai no wĩkĩte wega. Gũkoretwo na mogwati ma barabara na ũkahonokia andũ aku Mwathani kuma mũtino-inĩ wa barabara makona wĩhokeku waku. Kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno matangĩhota kũgana marĩa mekĩire moimagarĩte magĩcokaga ũkamamenyagĩrĩra na ũkamagitĩra wega waku Mwathani ũkamaigana. Na nĩkĩo moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuga wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega Ngai. Twagĩgũthaitha nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ igongona rĩrĩ maruta tondũ nĩ kũrĩ na kĩrĩa marongoreria. Jehova mũtũra muoyo wĩtĩkĩre kuona ngoro ciao maragũthaithire magĩũka kũrĩruta igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte hamwe na gũgũcokeria ngatho kwĩ maũndũ mararũgamirie mbere yaku igũrũ rĩa ciana iria Mwathani ũmahete ona igũrũ rĩa ciana ciao kĩgongona kĩa ũthingu. Twagũthaitha nĩgetha warie kiugo kĩmwe mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aya na nĩgetha gũcoke kũgĩa na gĩkeno na gũcoke kũgĩa na rwĩmbo rũngĩ rwerũ. Indo ici marehe na ũndũ wa kwĩrutĩra ĩtĩkĩra ithe wa muoyo gũciamũkĩra na nĩgetha irute wĩra mwega ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ matuga ũreke kĩarie maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ yao na kũrĩ andũ ao mawĩra-inĩ mao ng'endo-inĩ ciao gũikara thĩ na gũkĩra. Ngai ũrotũra ũmonekeire ona ũtũre ũmarathimĩte nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twarana nao na Ngai ũreke gĩthithi gĩaku kĩmaragĩre mĩthenya yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Amen. Thank you very much. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Simon ũreke ngũtũme nĩ ndakwĩrĩra kĩheo. Rĩu kũndũ ũguo tondũ Sunday nduokire. Twatugaga athuri na ngacibũ na nĩ matugagwo nĩ yuthi na karamu. Kau nĩ gaku oima athuri angĩ erĩ mekũrũgamĩte harĩa mwarimũ ũcio ndahotire gũthoma na ithuĩ na nĩ kuma na ithe wa Kabura ũmatwarĩre. Thank you. Rĩu twakinya hau nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kwĩharĩria nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Twĩna mũgeni ũtũcereire
etagwo Captain Karoba na niwe chaplain wa Kirangari High School na nitukuina rwimbo rwa namba 6 tutongoretio ni kwaya nigetha tumu welcome. Wona twarikia kuina rwimbo ru na twarikia kuigwa kiugo, kanisa Madukani ndierigite kumuona mwikuo. Kanisa Madukani njoera imoko okorwo mwikuo. All right, acio nio maritwo gukorwo makiina nyimbo cia kigoco riria turikorwo tukihotha rwimbo namba 6 tutongorio ni kwaya. A minute. Studio ne kugeire jamu tafadhali. Ithua yangi othe tiga wana kwaya maraina. Ndiramenya niki kirathie na mbere hau uguo. No muhote gutwikirira. Joki. Mko aje? Yeah? Ati muraiga atia kwaya? Tucenjie. Tondu riu ni rwa matire marahota kurwikira 72 yugaga atia rwimbo namba 58 iria cia tene. Haya, Ngai wakwa nie ni ngenaga muno ni megutwikirira tha icio ingi 72 twende.
Twagucokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wĩ mwega. Tũkire nyũmba-inĩ yaku nĩ kũmenya we nĩwe hinya witũ. Gwĩ kũndũ kũingĩ Mwathani tũngĩthire no twatua itua rĩa gũka. Na ihinda rĩrĩ Mwathani wamũrĩte nĩgetha ũtwarĩrie. O ta ũrĩa rĩrĩa watigĩte Adamu na Eve mũgũnda-inĩ wa Edeni na makagĩaga na ngwatanĩro, na ũkamaceragĩra Mwathani, ũguo nĩguo twakũhoya ũtũcerere. Twarĩrie na mũgambo tũkũigua, na kũhetũkĩra kiugo gĩaku Mwathani ũtũhingũre meciria ona maitho, nĩgetha tũgĩe na ũmenyo na kuokua maũndũ marĩa Mwathani marĩ mothamaki waku. Na twahoya atĩ Baba nĩ ũgũtũteithia na ũtwarĩrie, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Nĩngwenda kũmũhoya mũikare thĩ. Nĩngũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Bwana asifiwe. Nĩngeneire Jesũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, na makĩria Mwathani kũnginyeria mũthenya wa ũmũthĩ na kũhonokia na kũnjiguĩra tha. O ta ũguo mwerwo njĩtagwo Karũmba Daniel, ngoragwo ndĩ chaplain thĩinĩ wa thukuru witũ wa Kĩrangarĩ ũrĩa ũrĩ haha hakuhĩ, na nĩngwenda gũcokeria mũtungatĩri witũ Abavika na iria ndĩni ngatho nĩ ũndũ wa kũnjũria njĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ njũĩtire mbere ndanahunjia gũkũ maita maingĩ mĩaka mĩhĩtũkangu, no ngenda kwĩra Ngai nĩ wega. Praise the Lord. Asante sana mchungaji na leaders, ona athuri a kanitha nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Ona inyuĩ nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ndikĩrĩ mũgeni nĩ gũkĩona arata akwa, nĩ nguonete mũtũrĩkaire harĩa. Ona nyina wa Wini tũrutaga nake wĩra, nĩ tũrũgamagĩrĩra gĩkundi kĩa Dimkes na arata angĩ gũkũ. Mwathani atũtongorie. Bwana asifiwe. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria muoroto mwega mũno kuma ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria 50, na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Kĩambĩrĩria nĩ ibuku rĩa goro mũno, na rĩrarĩkia na rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Na rũgano rwa Jusufu nĩ rũgano rũriku mũno, rũrĩa rũraria ũhoro wa thabarĩ ya mwĩhoko, rũkaria ũhoro wa maũndũ mahanĩkĩte kũhetũkĩra wĩtĩkio. Ũhoro ũyũ ũgatuonia ũhoro wa mũbango wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Jusufu. Tũkona mwanake ũgwĩtwo Jusufu, anaria nyina maramũbangĩra mũbango ũtagĩrĩire. Tũgacoka tũkona Ngai agĩcenjia maũndũ na gũkagĩa na ihinda rĩa mwĩhoko. Jusufu aciarĩtwo nĩ Rakeli, na Rakeli akuire mahinda marĩa agĩaga mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Benjamin. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Jusufu akĩrerwo nĩ ithe. Na nĩ ngeragia gwĩciria na gũtaũkwo ngona gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Jusufu endwo mũno nĩ ithe, nĩ ũndũ nĩwe wamũrerire mĩaka ya ũnyinyi wake thutha wa maitũ wao Rakeli gũtuĩka nĩ akua. Na ngageria kuona gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga Jusufu agie na akagĩa ũthũ mũno na ariũ a nyina, nĩ ũndũ wa kwendwo gũkũ nĩ ithe, na nĩ atumĩirwo kagoti karĩ ka marangi maingĩ, na nĩ ũndũ arĩ mwana mũnini makoragwo na ithe mahinda maingĩ. Ithe nĩ amũhete gũtũ na akamũthikagĩrĩria, na magathondeka ndũgũ na wendo mũnene mũno makanyitanagĩra. Na nĩkĩo maũndũ mothe mahanĩkaga Jusufu nĩ athiaga akaheana rũgano rũtarĩ rwa ma thĩinĩ wa rũkoniĩ ariũ a nyina, na nĩkĩo matamwendete, na nĩkĩo matũraga mamũnyariraga. Na nĩkĩo ũkĩrora thĩinĩ wa Jusufu arĩ na kuma mĩaka 17 nĩ akinyire handũ akoneka makĩaga kwendana mũno na ariũ a nyina, nĩ ũndũ wa kũheanaga maũndũ matagĩrĩire makoniĩ ariũ a nyina. Na kahinda hagagĩkinya agĩtuĩka wa kuoywo nĩ arĩ nyina na makĩmwendia makĩrĩithia merũru-inĩ, na nĩ atuĩkire wa kũgũrwo nĩ mũndũ wetagwo Potifa, ũrĩa warĩ mũnene wa thigari kũrĩa Misiri thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Farao. Na marĩ kũu thutha wa gũthiĩ kũu, maũndũ mamwe marĩa magagagia ngoro yakwa mũno nĩ atĩ rĩrĩa aingĩrire bũrũri wa Misiri, aingĩrire atarĩ na kĩndũ, ndarĩ na thendi, ndathiĩte na rĩtwa rĩa bamĩrĩ yao, gũtirĩ ona kĩndũ ona kĩmwe akuĩte kuma kwao, ndarĩ na marĩtwa manene ma nyũmba yao kana ũrĩa bamĩrĩ yao yahanaga. Kĩndũ kĩrĩa tu Jusufu aingĩrire nakĩo thĩinĩ wa nyũmba ya Potifa, aingĩrire tu na kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ ũndũ
wa kwĩhoka Ngai. Na rĩrĩa twageria gwĩciria ũhoro wa thabarĩ ĩno ya Jusufu, nĩ tuonaga kahinda ga gũkirĩrĩria na kahinda ga gweterera Ngai. Na nĩ tũĩ rĩrĩa mũndũ areterera Ngai gakoragwo karĩ kahinda karitũ mũno, nĩ ũndũ Ngai ndakoragwo oigĩte rĩrĩa egũka. Na mũrata wakwa na mũrata wa Mwathani, nĩ wakorwo ihinda rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ ihinda rĩrĩa gweterera Mwathani atĩ nĩ egũgwĩkĩra ũndũ, ũragerera maũndũ maritũ, maũndũ ma kũhinyĩrĩrĩka, mũthuri waku na ciana ciaku na mũtumia waku hihi na maũndũ makoretwo makĩgerera, na wageria kũrora thabarĩ yaku, ũkeringithania mũtũrĩre waku na maũndũ marĩa mahĩtũkĩire, mwanake ũyũ ũgwĩtwo Jusufu. Rĩrĩa mũtungatĩri na hunjio moka makwĩra weterere Ngai, maũndũ macio they don't make sense, nĩ ũndũ nĩ ũrigagwo kana nĩ kũrĩ Ngai. No ndoka gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa no grudges, na ngĩenda gũkuonia malolo ma grudges, nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa Jusufu ambĩrĩirie na kũnyarirĩka agĩcoka akĩrĩkĩrĩria arĩ igũrũ, agĩtuĩka wa gũteithia ariũ a nyina, ũguo nĩguo rĩrĩa weterera Ngai atuĩke wa gũgũtongoria, rĩrĩa wetĩkĩra Mwathani arute wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, onokorwo ndũragerera thabarĩ-inĩ ĩrĩ njega, nĩ wega ũmenye ũũ atĩ mũbango wa Ngai no nginya ũgakinyanĩra. Praise the Lord. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩthoma kuma rũgano-inĩ rũrũ rwa Jusufu? Ũndũ wa mbere, kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa family nĩ kĩa hinya mũno. Kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa family nĩ kĩa hinya mũno. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũkona Jusufu makĩũranwo na ariũ a nyina, nĩ ũndũ rĩrĩa ariũ a nyina marathiĩ rũũru-inĩ, Jusufu agatigwo na ithe, andũ aya matiarĩ na kĩgongona. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maranyarirĩka na magekora maũndũ-inĩ maritũ mũno na family ikaga kũiguana, nĩ ũndũ kahinda ga kũhoya na kũnyitanĩra na mahoya thĩinĩ wa family nĩ kagire. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jusufu ona thutha wa kũhetũkĩra maũndũ-inĩ maritũ age kũnyarirĩka rĩrĩa arĩ werũ-inĩ, nĩ harĩ na kĩgongona kĩa mbararitũ thĩinĩ wa family yao, nĩ Iburahĩmu. Tareke ngũingĩrie kaũndũ kanini. Iburahĩmu nĩ ambararirie igongona ithatũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Kĩgongona kĩmwe nĩ haha thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 37, mahinda marĩa Jusufu arekora werũ-inĩ agĩetha ariũ a nyina orĩte. Kĩrĩkanĩro gĩkoiga thĩinĩ wa mũhari wa 15 thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 37, agĩcemania na mũthuri akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũretha? Nake akiuga atĩrĩ, njũkĩte gwetha ariũ a baba arĩa mararĩithia. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, njiguire ndoigua moiga mathiĩ Dothani. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩtiaragia ũhoro wa mũndũ ũcio rĩngĩ, no mabuku marĩa mataũraga kĩrĩkanĩro moigaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũcio onekaga ta mũrata wa Ngai, nĩ ũndũ harĩa Jusufu arũgamĩte nĩ hambararĩtio kĩgongona kĩa Ngai. Praise the Lord. Handũ hothe hena kĩgongona kĩa Ngai, arĩa othe makoragwo maingĩranĩte na thakame ya mũndũ ũcio matiũragĩra, nĩ ũndũ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrangagĩrwo nĩ araika a Ngai. Praise the Lord. Onokorwo kĩambararĩtio mĩaka mĩingĩ mũno nĩ Iburahĩmu, nĩ kĩarutaga wĩra nĩ ũndũ Jusufu oimanĩte na mũthirimo wa Iburahĩmu. Kĩgongona kĩngĩ kĩrĩa kĩaragia ũhoro wakĩo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ kĩa Betheli, mahinda marĩa Esau na mũrũ wa nyina Jakubu mahĩtanirie thutha wa gathubu gũcenjanio. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ we nĩ orire mũno na agĩthiĩ akĩhitha, na harĩa athire agĩkoma akĩigĩrĩra kahiga, nĩonaga ndaraca ĩrambata ĩgĩikũrũkaga, na thutha wa gwĩciria na kũrora akĩarĩrio nĩ mũraika, akĩona harĩa akomete nĩ harĩ na kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩamũreheire ũhoro wa kũgitĩrwo kumana na ũũru wa mũrũ wa nyina kwĩrĩhĩria. Na kĩo gĩa gatatũ kĩrĩa Iburahĩmu ambararirie nĩ kĩrĩa gĩetagwo kĩa Beersheba. Nĩ mũkũririkana mahinda marĩa Sara agĩte mwana, Iburahĩmu magĩtuĩka gũkomania na Haga na makĩgĩa mwana ũgwĩtwo Ishmaeli.
Ismaeli mahinda marĩa makinyire Sarai agĩa mwana ũgwĩtwo Isaka, na thutha wa kuona mwana ũcio agĩthaka kwao, agĩthiĩ akĩra Ibrahimu no nginya mathiĩ. Ibrahimu akĩmekerera maaĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa makiumagara magĩthiĩ werũ-inĩ. Na rĩrĩa indo icio ciathirire, Haga akĩoya mwana akĩmũigĩrĩra handũ nĩgetha ndakaigue kĩrĩro gĩake rĩngĩ, nĩgetha akue nake agĩthiĩ na njĩra ĩngĩ. No aikara hanini rĩ, mwana ũcio akĩanjia kũrĩra. Kĩrĩkanĩro kiugaga nake Ngai na araika makĩigua kĩrĩro kĩa mwana. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ismaeli no korwo ndarĩ mwana wa kĩrĩkanĩro wa Ibrahimu, nĩ aciarĩtwo kuma mũthirĩma-inĩ wa Ibrahimu, na koguo nĩ ahutanĩtie na kĩgongona kĩrĩa kĩoimanĩte na nyũmba ya Ibrahimu. Mũrata wakwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matũgiaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no ngĩenda gũtũũra na thayũ as a family, mũngĩenda gũtũũra na ũiguano as a family, mũngĩenda gũtũũra muonete Ngai as a family, ambarariai kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa nyũmba yanyu. Praise the Lord. Rĩrĩa mũkuona family gũka gũcokia ngatho, nĩ kũmenya harĩa Ngai amarutĩte na ũrĩa Ngai amekĩire na maũndũ marĩa Ngai amaringĩire ciama thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Praise the Lord. Wanambarire kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa family yaku. Ũndũ wa kerĩ tũngĩthoma thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo kuoya na ũriku mũno ũhoro wa kũrekanĩra. Andũ aingĩ ũmũthĩ nĩ maranyua ndawa nĩ ũndũ wa rura rũrĩ ngoro-inĩ ciao, nĩ ũndũ wa andũ maregeire kũrekera na ngoro ciao itũraga na ruo. Na nĩkĩo thĩinĩ wa ihoya rĩa Mwathani tũrekere o tũrĩa tũrekagĩra andũ arĩa angĩ. Jusufu thutha wa gwĩkwo maũndũ macio mothe nĩ ariũ a nyina, akinyire handũ rĩrĩa amerire, niĩ ndingĩrũgama handũ-inĩ ha Ngai, na akĩmarekera. Na nĩ ngwenda gũkũria kĩũria mũrata wakwa, nĩkĩ kĩgiragia ũrekerere mana kwĩhia nĩgetha ũgĩe na thayũ ngoro-inĩ yaku na ũtuĩke wa kũmarekereria thĩinĩ wa kĩrathimo kĩa Ngai? Ũndũ ũmwe ndĩciragia watũmire Jusufu arathimwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrekanĩra, arekereirie na ngoro yake na agĩtuĩka wa kũriganĩrwo. Amwe itũ ona twĩna mĩaka 70 na 60 tũtũragia maũndũ twekirwo twĩna mĩaka 20, na nĩkĩo nĩ kũrĩ handũ tũtangĩkĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ũndũ wa ruo rwa kwaga kũrekanĩra. Toria mũndũ ũcio mũrigainie, nĩkĩ kĩgiragia ũrekanĩre? Gũkũ nĩ kũrĩ atumia maritaĩte, na hakorwo hena mũndũ wakũhĩtĩirie wĩ mũirĩtu mũnini, hihi no korwo nĩ akwĩrĩre nĩ agũkũhikia, ciana ciaku nĩ ciahikire, ona tũtũ twaku nĩ twahikire, no ũtũraga na ruo rwa mũndũ wakwĩrĩire nĩ anga akũhikirie. Halo? Atĩ wahĩtũkĩra wamenya kũu nĩkuo kwarĩ kwao, ũtuaga mata nĩ marakara nĩ ũndũ nĩ waregire kũrekereria. Mwathani arakwĩra atĩrĩrĩ, rekereria na Ngai nĩ egũkũhe thayũ. Praise the Lord. Amwe anyu onokorwo nĩ hĩndĩ mwacemoirwo mũkũhanĩte ta mũtagũta kuma ũtukũ thini-inĩ cianyu, nĩ kũrĩ na maũndũ ũrabatara kũrekereria nĩgetha hinya wa Ngai wambie kũruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ kũrĩ mĩrango ĩtangĩhingũka tiga ũrekererie Ngai a take over maũndũ marĩa matakũheaga thayũ. Praise the Lord. Mũrata wakwa na mũrata wa Mwathani, tiga gũkua maũndũ ma thĩ ta marĩ maku, rekereria harĩ Ngai atuĩke wa gũkuĩra mũrigo ũcio, nake nĩ egũkũhũthĩria na mũtũrĩre waku nĩ ũgũtuĩka wa kũgacĩra. Praise the Lord. Ũndũ wa gatatũ tũngĩthoma thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ, atĩ ũhoro wa gũthĩnĩka kana suffering is not the end of life. Ũmũthĩ ũngĩthikĩrĩria andũ a biacara nĩ maranegena, wathikĩrĩria teachers na nĩ ndindaga nao nĩ maranegena, wathikĩrĩria andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ maranegena, gũtirĩ mũndũ ũrakũngũiya. No ngenda kuga atĩrĩrĩ, suffering ĩ part itũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, na rĩmwe Ngai nĩ arekaga tũhĩtũkĩre gathabarĩ kau nĩgetha tũmenye nĩwe ũkoragwo na hinya witũ, nĩwe ũkoragwo na kiugo gitũ, na nĩwe ũtũhotanagĩra. Na gũtirĩ mũndũ ũtuĩkaga nĩ ahĩtũkĩte atahĩtũkĩire kĩgerio-inĩ, na no akorwo kĩgerio kĩrĩa ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kĩu nĩkĩo Ngai arenda gũtũmĩra nĩgetha agũkinyie
haria uthiaga. Jusufu akiendio akiambĩrĩria kũndũ kwarĩ thĩ mũno, agĩkinya gwa Potifa, agĩkora nyũmba ya Potifa, akĩenda kũhana ta kũgũithio, agĩthiĩ ambatĩte. Nĩ ũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kũrĩ maũndũ tangĩeheranĩra namo ta ũhoro wa kwĩndũ gĩgwĩtwo gũthĩnĩka. Rĩrĩa we ũrathĩnĩka rĩ, ũĩtagio ũteithio kũrĩ ũ? Amwe aitũ nĩ ũndũ wa mathĩna kũingĩha twathire gwa cibũ, cibũ agĩkinya handũ akĩremwo, tũgĩthiĩ kwa MCA agĩkohoreria thimũ, tũkĩrauga kwa mũtungatĩri atũtware kũrĩ Ngai, nĩ tũgĩciragia mũtungatĩri egũtwĩtia mbia cia kuota. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku roreria mũtharaba wa Kristo. Ona rĩrĩa maũndũ maingĩha na makũritũhĩra, Mwathani arĩ na mũbango mwega wa mũtũrĩre waku. Gũtirĩ ũndũ ũtakinyaga mũthia angĩkorwo maitho maku matũraga marorereirie mũtharaba wa Kristo. Praise the Lord. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, amwe aitũ twĩna maroro ma grudges nĩ ũndũ wa mĩtugo na mĩthiĩre itũ. Na ngugaga atĩrĩ na gĩthũngũ, mĩtugo na mĩthiĩre itũ ĩkoragwo ĩrĩ currency ya kũrĩa tũthiaga. Na nĩ ũndũ wa mĩthiĩre itũ rĩ, nĩ twagire kwĩhokeka nĩ andũ arĩa angĩ, na no korwo thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ andũ matangĩaranĩria nĩ ũndũ wa kombeirwo thirĩ ũkĩrega kũrĩha. Ũgĩtũmanĩrwo nĩgetha ũrĩhe, ũkiuga magũtware kũrĩa mangĩgũtwara. Cibũ nĩ akũĩ, ndithi nĩ akũĩ, gũtirĩ mũndũ ũtakũĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, maithori marĩa tũtũmaga andũ arĩa angĩ marĩre tũtikarĩhĩrwo igũrũ. Haleluya. Nĩ wapi? Na nĩ kũrĩ andũ nginya njĩra ũcio itathiaga mbere nĩ ũndũ wa iũndũ twaneka cia kũnyarira andũ arĩa angĩ ikahutia Ngai. Tondũ kwĩ maũndũ matatũ mahutagia Ngai express. Maithori ma mũndũ ũtehĩtie, thakame ĩitĩtwo thĩ ĩtehĩtie. Ndĩũria ũhoro wa maithori na thakame, kĩu kĩngĩ nĩ kĩ? Nĩ ngamwĩra hĩndĩ ĩngĩ. Praise the Lord. Menyerera, menyerera, menyerera mĩthiĩre yaku na mĩtugo yaku, tondũ ĩyo nĩ ĩngĩgũteithia hĩndĩ ĩrĩa Mwathani angĩenda gũkũrathima. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũgũthoma kuma ibuku-inĩ rĩrĩ, atĩ nĩ wega kwĩhokaga Ngai nĩ ũndũ nĩwe wĩna kiugo kĩa mũthia igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Kwĩhoka Ngai. Jusufu ona oimĩte famĩlĩ arĩ na rĩtwa inene, ndathire na rĩtwa rĩa famĩlĩ. Arĩ mũndũ arĩrotaga iroto ciarĩ nene mũno, no ndakuire rĩtwa rĩa famĩlĩ, athire anyihĩte nĩ ũndũ nĩ amenyaga ũrĩa ehokaga nĩwe wĩna kiugo kĩa mũthia. Mũrata wa kana mũrata wa Mwathani, ndioĩ maũndũ maku ma kũritũhĩra ũtwaraga kũ, ndioĩ rĩrĩa waigua ta wakinya mũthia ũthiaga kũ. Ndoka gũkwĩrĩra ũrĩa wĩna hinya, ũrĩa ũhotanagĩra andũ na ũrĩa ũtangĩkũrekereria, nake etagwo Jesu. Praise the Lord. Ona rĩrĩa waremwo nĩ maũndũ, ĩtanaga na igũrũ nĩ ũndũ nake Ngai nĩ arĩ kũiguagĩra tha. Praise the Lord. Grudges ciũkaga nĩkĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ngĩrĩkia, na nĩguo ũndũ wa mũthio, nĩ ũndũ wa kwaria maũndũ matangĩgũteithia. Hena kabica nguga njĩkĩrĩrwo nĩgetha ũkeyonere as a clip. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkaga, na rĩmwe kwaria gwitũ nĩ kũgiragia Ngai atũrathime, na gũgatũma tũgĩe na ũũru kana twage kũiguana na andũ arĩa tũiguaine. Ũrĩa project-inĩ no anjĩkĩrĩra clip kakĩrĩa kabica kau ka image, nyona kabica kau. Ũngĩrora kabica kau nĩ mũndũ ũrathiĩ kwambata ngathĩ, no mũniũrũ wake nĩ ũhatĩte nĩ ũndũ wa kwaria. Ona gatikarutwo nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ mũrata wakwa, maũndũ marĩa mawaragia rĩ, nĩmo marehaga mbara gatagatĩ-inĩ ka andũ. No akorwo kanua gaku nĩko kagiragia kanitha ũyũ ũthomeke, nĩkĩo bomu ici itangĩgĩa andũ. Halo, Bwana asifiwe. No akorwo kanua gaku nĩko kagiragia gũkũ igũrũ kũgĩa na andũ a gũikara, tondũ hena kamũgambo waririe gagĩtuĩka ga kũrakaria mũndũ. Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, menyerera gaka. Tera neighbor yaku menyerera gaka. Nĩ gakaga, ndũcokie thutha waka, nĩ gakaga na nĩ kamomoraga. Ũngĩmenyerera kanua gaku tuke we wĩra waku nĩ kũwe nĩ karĩenjia andũ.
ukamongagirira hinya mwathani ni ari turathimaga. Praise the Lord. Na nikio rira ngona mugitio mbia cia kuruta nigetha tuhote kuriha kuota turehe mahiga ma gwaka mucatha, mwathani ekondirikanagia atiriri ati njira wa kigongona kia Ngai ni kuheana indo citu nigetha mwathani aturathime. Praise the Lord. Ndaigua ndarikia kuhunjia nitukore mihothi itu, no niguenda kumuthaitha Kristiano kanitha witu wa Anglikani uraga gukura ni undu nginya wa mirutire itu. Ukoraga mundu kuma wa miaka 15 for the next 10 years ahothaga 50. Ona ngiria tiresera no tire koragwo ri nyingi thiini wa muhothi ikoragwo ri 50. Na thina ro koragwo ri munene atiriri 50 yo kage hihinyitwo kwanja gikorwo ni ya Kenyatta nginya Kenyatta gathithina ni kuhihinywo. Mwathani arotuiguira tha nigetha aririe ngoro citu tugiciria uhoro wa muturire wa Jusufu. Mwathani atuteithie tutuike akurekanira, tutuike akwambara kigongona kia Ngai, tutuike akwihoka Ngai na turore mithire na mitugo itu nigetha ituike ya kugocithia Ngai. Reke ituhoe. Mwathani tutire no hoti na tutire hinya, tuoka hariwe ni kumenya we niwe wina kiugo kia muico gikonie miturire itu. Amwe itu Mwathani twina ruo ni maundu twekirwo, amwe itu Baba twina ruo ni andu matuhitiirie magicoka magituruma, amwe itu Mwathani mana tutwara macira-ini matatukonie. Twakuhoya turekere na Mwathani ututeithie kumarekera. Gwenda kuhoya nawe gikaro-ini giki warora muturire waku maundu mara magiragia uthii na mbere ni undu wa kwaga kurekanira. Jusufu kira giatumire muturire wake uthii na mbere ni kurekera ariu a nyina akimahe indo cia kura na cia kunywa magitura na thawi gikaro-ini giki. Ni urigwa ngoro yaku ina thina wa kurekanira. Reke tuhoe hamwe. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ndaniana mukristiano ucio moko-ini maku, ucio ngoro yake ihuritwo ni ruo nyandu mamuhitiirie na riria hota kumarekera. Oromwikaga na oromuririkana, oromuiguira tha no murathime. Ikira ngoro yake hinya na muturire wake hinya Mwathani, nigetha ona riria maundu mekurituha ma muturire-ini wake etikire kwinyihia na kurekanira Baba nigetha muturire wake uthii na mbere. Mwathani tutire hinya na tutire no hoti, nowe watwarana na ithuĩ ni tugutuika a gutoria, na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Mwathani aturathime. Marurume mairathimo murere hakuhe. Mwathani arogocwo. Ithuothe githio mundu ndwakeigua na mweri uyu ni munene muno tondu no turakiririkana ni undu wa gukona kamuhuko. Nturona ha gwika atia kana inyu mutiari ku hindi ya kamuhuko? Mwari kuo hindi ya kamuhuko niri hindi iyo Sunday o iri engi. Riu kamuhuko kau niko gatumite tukinye hau muhunjia aturirikania umuthi. Tutigitikire gutarura kamuhuko muturire uthie mbere. Kanisa Madukani, karibuni mututongorie na nyimbo. Eko Mose na ningumuonete haria akiingira. Mose wikuo kana ni urire? Uka mundu na uke na grupu yoyothe mwe hau uguo. Kanisa Madukani. Andu acio Madukani nio megututongoria nigetha naguo hindi o tuko tukirehe mihothi itu ya kwiyendera tuthie turikitie tunyue giathi tuinuke. Jikaraga jothe rĩrĩa thũmbĩ yakwa njerũ ĩna
tondũ nĩwe mũtongoria wa mahinda rĩrĩ nĩ gũcothereria njamba cia ita iria cia Mwathani kĩrũa wana mathaica merũ na kĩraha matiangĩoteka nĩ thiaga nĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga nĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga nĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Jesũ arora ratũmwo nĩakenire na gĩkena nĩ thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩ ndacokia ngatho nĩ kũguo njĩra ya ma nĩ thiaga ngahoyaga ngakenaga naga nĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe tũtithũragio nĩ maũndũ kuma tũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai niĩ arĩa arwaru rĩu nĩ maige arĩa athĩni rĩu nĩ maige arĩa marũndĩtwo maige rĩrĩa methĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova thamakaĩni tũtiumbũraga gũthira niĩ tũtiumbũraga hotu niĩ twĩtĩkĩtie gũtũra niĩ arĩa arwaru rĩu nĩ maige arĩa athĩni rĩu nĩ maige arĩa marũndĩtwo maige niĩ rĩrĩa twethĩna ta marũgaime baratha makaĩni Jesũ ariũkĩrire Toma ũkahutia irema ciakwa niĩ na gũkenania arĩa metĩkagia ũhoro wa mana mata niĩ arĩa arwaru rĩu nĩ maige arĩa athĩni rĩu nĩ maige arĩa marũndĩtwo maige rĩrĩa methĩna ta mũrũthi wa Juda niĩ mũrũthi wa Juda ũkangora mũrũthi wa Juda ũkangora yakwa ũkahũnda thima mũrũthi wa Juda mũrũthi wa Juda ũkangora ũkangora yakwa ũkahũnda thima na woka nĩ ngũgaca ũkangora na woka nĩ ngũgaca ũkangora yakwa ũkahũnda thima. Indo ĩno ciothe nĩ ciaku Mwathani, na ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku, na nĩkĩo tũkaga gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũĩkĩte na ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona maũndũ mangĩ manene. Ngai ithe witũ, rathima moko mothe matambũrũka ma gũcokeria Ngai ithe witũ, imwe ituĩke cia kũruta wĩra waku, nacio ici twaheana Ngai kĩruta wĩra waku wa gũtũma kiugo gĩaku gĩthiĩ thĩ yothe, ũcirathime na ithuĩ tũhe nyingĩ Ngai, ona toguo tũrahoera bũrũri ũyũ witũ, nĩgetha gũkaya kũrĩa gwĩkuo Ngai gũtuĩke gwa kũnyiha, ũtũririkane ithuothe Ngai ũtũrathime, na tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ.
tuikare thĩ karatathi ka namba 77 tuthie na mbere na gucukura kwa ngwatanĩro theru inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manatitherũ na mwena kĩendero na andũ arĩa angĩ ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno kwĩrĩrĩ mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri tumbũre hamwe Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe nĩtũkumbũra na nĩtũkũrera mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩtwĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũru nĩtũkũherana ma nĩtũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩ ithe witũ wa igũrũ nawe weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe marĩheraga mehia mao na manarĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete na manĩ megũkirwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra na amwehererie mehia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ nĩtũgathai Ngai mwathani witũ titherũ mwathani ithe witũ ũrĩa we mũtheru mwene hinya wothe ningĩ we Ngai wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũiyũre ũnene waku ũrogocwo mwathani wĩ igũrũ mũno amen. Tũtingĩeta gũkwĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũirwo nĩ tha tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtigaigua kwatwenyu mũhuro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma mwathani ũirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwene Jesu nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ningĩ tũmũigue tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ na waheanire mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ thingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwakĩo na gĩkuũ gĩake getha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno na thakame yake nayo ndathime ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩo nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩra inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie muoyo waku na ngoro yaku na nĩguo kona muoyo ũtagathira kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku
na ikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku, nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Tanyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho.
ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthiro citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na no kũhonokio tũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na Mwathani ithe witũ we wĩ igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie tũgũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ na rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha, nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari. Twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake, atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ. Ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Ningĩ rĩu haha twerutana twakwĩigĩra ithuĩ ene ona mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩagĩrĩire na rĩtheru na igongona rĩ muoyo kũrĩ we. Tũgũgũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuothe twaiyũkia ngwatanĩro ĩno theru tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ningĩ ona tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiagwo nĩ gũkũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ, no twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no tuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru wa ithe witũ mwene hinya wothe, ũgocagwo na ũgekĩrĩrwo tene na tene. Kũgocwo twĩrũgamĩte ithuothe, kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai o igũrũ, na kuothe kũgĩe na thayũ. Andũ nao maiguane, nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesũ Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ, we wikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha, nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, wĩ igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ mũtũre mwendetwo nĩ Ngai ũyũ, na inyuĩ mũtũre mũmũmathaga. Thank you very much wana kwaya, mũtũhe rwĩmbo rwa kuuma. Haya, rwĩmbo rwa kuuma mũkũheanĩte 431 331 sawa.